Wathani agocwo muno mwiroreri wa Kameme TV rucini ruru ne thengio muno ni undu wa guthii na mbere na kwirorera Kameme TV muthegi wa ruru tukwendete muno ithuĩ twĩ gũkũ gwa Kameme ni tondu wa guthiaga na mbere hindi ciothe kunyitirira muthegi wa ruriri tiga niwe tutingiri haha tiga niwe tutingiukaga tukoragwo gũkũ o rucini koguo ni tukwendete muno na tugagutia muno makiria njethagwo ndung'u wa mburu gwitu ni rari gicagi gitagwo Karatina andu a Mathira ona inyuĩ mugeithĩke muno andu a kũrĩa constituency ya Mathira na town ya Karatina geithĩkai muno rucini ruru na twĩ haha twĩna muthuri ti Kariuki wa Tharĩki twĩna MCA kwa kũrĩa Icagaki 1 Charles Inganga na twĩna bwana Alex Mwathi ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũnyitanĩri wa thigari na a Kenya nĩ tondũ hau nĩho ngwĩciria weak link ĩrĩ thĩinĩ wa Kenya atĩ andũ matikoragwo makinyitanĩra muno na thigari no kamũira tũkinyĩte hau rĩ he rũgano rwĩ haha twarĩkia kũhutia tondu turenda tuthie twehereire maundu maya tuuga narrative no nginya tucenjie tuthie twehereire maundu maya nigetha tuonie andu acio marageria ku attack bururi witu ati ona mageria no mekuremwo ira ndiraiguira Raila Odinga akiuga no nginya tumonie ati they have dialed the wrong number ukinyita ngatheti ya Daily Nation karatathi ga thutha he story haha ya tuma guko studio tugwe na mitheko ni tondu Lilian Mbogo Omolo uria wari PS thĩinĩ wa Ministry ya Youth na Agenda ni arenda ni ukuririkana ati Lilian Mbogo Omolo ni atwaritwo igoti-inĩ ni tondu wa gukorwo agikuruhanio na uici wa mbeca thĩinĩ wa ministry yo na thĩinĩ wa NYS ya keri riu ri account ciake ni cia freezirwo na waririkana wega ni ukuririkana ati Lilian Mbogo Omolo erikanire ena account makiria ya 20 na imwe ci registeretwo nginya ciana ciake ciana nginya itakinyitie miaka 18 riu ri ni agithiete igoti-inĩ na ni arenda etekagerio kurutaga ciringi milioni 6 na 800 tondu muturire wake ni urituhite muno arenda gwikaga atiriri mbeca ici kiria kiratuma auge arutage every quarter ciringi milioni 6 na 800 uthikiririe wega muno nigetha umenye level yaku hari iri akauga atiriri mbeca ici ni ire huthikaga one ambe cihuthikage kuri haroni ena ruo rwa Kenya Commercial Bank ruria ri ha ciringi 150 arihe school fees ya ciringi milioni 5 na 200 acoke ongerere school fees ya dependent ya ngiri 3,139 na 800 payment of domestic workers aya ni shamba boy na iretu wa wira na andu aria moka kuhakarangi na andu aria mathiaga kurora kana hihi njuire yake ni njega na maundu ma githemba kiu arihe ciringi 219 payment yake kana marihi mangi agirire gukorwo enamo ni guteithiriria aciari yake aria arauga ni akuru na ciringi 150 utility bills icio ni thitima na maaĩ na ki arihe ciringi 1,200 na ciringi 79 haha riu niho mburi kuire tatha fuel and maintenance of vehicles 449 irio cia ciringi 150 na incidentals undu wothe ungiukoro uguo iria twitaga emergency na miscellaneous ciringi 210 uguo niguo mundu gwetwo Lilian Mbogo Omolo arauga gwagirire gwikwo account iria ciake ifreezetwo hena si account 6 ifreezetwo at Equity Bank registered in the name of Lilian Muthoni Mbogo ciena dola 67,000 na 331 icio ni ta ciringi milioni 6.7 million na hena account yake etagwo Lidx Estates na ciringi ta milioni 2,800 na hena ĩngĩ iretwo with the same name na ciringi milioni 2 na 200 na hena ĩngĩ na dola 8,000 ta ciringi 800 ena account yake ya Equity ina Omolo's name 1.68 million shillings Diamond Trust Bank ena ciringi milioni 5 na 650 and 3 accounts registered in her children's names iria ciina makiria ya ciringi milioni 11 na arauga etekagirio kuruta no akiona we Mwathi
mahuthiro make me iguru kidogo ni atekerio niguo arahoya tutia kindu kira ki toiru kurorari muno ti mahuthira make tondu andu mahuthagira mbeca nyingi ndiu kandu mundu itago 50 cents 50 cent ura wa America ari mwendia wa dawa cia kulevya aituika muini wa nyimbo cia urathoni riu akona fashion line yake ya nguo Christmas Day oigire ni akwenda is a day to love me agithia kihingurithia duka ya Cadillac akigura ngari ithatu agurie ngari cio ithatu Chrysler na ndo cia kindu tugeta milioni ta ciringi cia Kenya ta ciringi bilioni 5 which means kuhuthira ti kuondu udura muritori ni kuona ati PS no akona mahuthira ta macio na into mushara wake wa PS tondu ndogi moiga atiriri ndina mabiashara mangi uikona mabiashara mangi ati ucoke urithondeka ciringi milioni 200 o muthenya ucoke ati ndi uruta wira wa ciringi milioni 1 wacha ni upuzu na tu bakira na niguo njuga mburu he bata muno maundu ma ungumania maraga atige gutinda akihuyuka amenyewe ahana like Caesar's wife ndairo question aigua ndu toyo andu makenege no horo wa mashira macio ma ungumania matuona rua Lilian atwari igoti-ini in May rutu mweri wa January mwaka uyu ngiku ena makiria meri na igoti-ini why would we do that koguo ndure munene mburu itu ni gutuika ati ciru cio no agirwo gwikwo nigetha utuona rua nigetha amenye kana ari innocent kana ndari innocent no giko na mbeca nyingi uguo mavegi 20 obviously no yete it's obvious atiri undu ni uragienda go contribute kindu kiria kwamba kurorwo muno ri BAC ingirete account yake na njira iriku ni turagweta horo wa ICC kaigane koje go claim bia na claim horo wa asset ri chance hida zero kisike to free civilization ri how no thirikari ya Kenya no ho wajiko wa Kenya angiona haki yake to mundu ci oete bia na njira ya Google cikia account-ini utumwetikiria rute wiro ucio ndikuga ati nitwetekiria account twetekiria kumwetikiria arute bia icio bengi ni kumwetikiria ni gwetikira Kenya corruption ithi na mbere ciro ko cingiririo ciro thire akona innocent bia ni akane akote innocent ekebia coke bũrũri wa Kenya no ndo tugota goni bora Kariuki riu ri karanja tharikie kuga riri haha tina thina tondu mundu ucio ri mbeca ikire ciake no na rutikie kuria kirutite no hari kaundu kamwe ndirarigwo agikorwo ni arenda 6 million maintenance ya mieri 3 ri na mbeca icio ndacika toto uguo ndona ta igukinya ta ingithie muno no ta milioni 30 ri eguthie mieri igana no athire cycle 5 koguo ri ni twagirwo ni kumu protect mundu ucio ndakarute mbeca nyingi uguo tondu twamwitikiria rute nyingi uguo ri onake we mwenye ni ukorona gathina ka lifestyle yake na he kaundu kangi twagirwo ni gukorwo tukimenya okay igoti-ini no tukorwo twina thina but he kindu kiaririo o tene na nie ndikionaga kindu gitagwo lifestyle audit by the way Lilian ni igire ni ari magana kuria koguo mutigathake nake but lifestyle audit ya civil servants iyo ni tuinirwo kahinda kanene no timeiguite but ni uhoro wa igoti-ini tutingiuga kana ne iyete kana ndaiyete maraga ni agatua igoti-ini reka tweterere tuone ni atia guthie na mbere haya kauri karatathi ga thutha ka ngatheti ya Daily Nation Lilian Mbogo Omolo arenda etikirio kurutaga ciringi milioni 6,800 o mieri 3 nigetha ahote gufandi guthondeka ngari ciake na gwikiraga maguta ma 450 nyita ngatheti yo thio thome wone rugano rugu ria ruhana riu ri mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta muthenya wa ira ni araugire ati bururi wa Kenya nduguthingithio ona kana kuguoyohio ni itoi na njira o yothe akiruta ndumiriri yake ya thirikari egie itharikira ria Dusit. Uhuru araugire Kenya no iguthie na mbere na kung'ethanira na itoi guku akiuria a Kenya macokwo ni thayo na macokererie mawira-ine mao. Ndumiriri ota ino ni irarekereirio ni atongoria matiganite guku nake mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga agikumithia itharikira riri na njira nene. Maina wa Mwangi niwe wina ndeto ino makiria kamwira tumiaririirie. Rere ituri ya kiaha rigomeire bururi kumana na itharikira ria muthenya wa ira. Ndumiriri ya kumireria Kenya ni irekereirio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. Fellow citizens, cokereriai mawira-ini manyu na mucokwo ni thayo. Niyo yuma ndumiriri ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta
akiumireria na gucakayana Kenya kurumirira itharikira riri rira ritigite a Kenya na ciagago. Let us now go back to work without fear and continue with our task of building our nation. Thegia yoguo Uhuru ni erumire kini na kuga ciiko ta ici itigũthingithia bũrũri na njĩra o yothe, akiuga thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na kung'ethanĩra na ito iria ingĩkorwo ikibanga ciiko ta ici. Are in the process of building a new Kenya that is prosperous, secure, and inclusive, and in which every Kenyan has an opportunity to thrive. We will allow no one to derail or frustrate our progress. No one in Kenya. Ndumiriri ota ino ni irekereirio ni mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga uria ugite bũrũri ndũgũcoka na thutha kana guthingithio na njĩra o yothe. This act will not intimidate or cow the people of Kenya. If anything else, they help us to strengthen our resolve to fight against international terrorism. Nayo kamiti ya ugitĩri ya bunge na bunge matiganĩte ni makumithitie itharĩkĩra rĩrĩ na kũria Kenya magie no kirĩrĩria. Show them that evil act shall not go unpunished. We salute our police officers and KDF officers for their swift action that help save many lives. We should now resolve as a country to unite and fight anyone attacking our countrymen. Na watongoria a makanitha na dini ya Gĩithĩramu matinatigwo na thutha gũkũ makĩũria Kenya kũgĩa na ũrũmwe na metheme na gũthutũkanio nĩ mĩthingi ya kĩdini na ningĩ makũmithia itharĩkĩra rĩrĩ na njĩra nene. Hatutaogopa kamwe kwa sababu ya matendo ya hao wahaini. Hakuna jambo lolote ama tendo lao ambalo litatutingiza. Njitikitie agikorwo hena mwaka twanakorwo thirikari kiruta wira nigethe tigirire ona ugiteri wa bururi uyu na a Kenya othe ni wagacira ni mwaka uyu kugo reke ndimwire ni ne nyende tuhoere thirikari no tuhoere Uhuru Muigai wa Kenyatta na Deputy William Ruto na nigetha mahote guthie na mbere kugia na ugi wa mwanya kuma kwi mwathani. Thirikari ni tumenyeretie kwina ugitiri wa kuigana na kugo andu mathie na mbere na mawira mao ma muthenya hatari guoya ona uriku tondu ugitiri ni mugacirithie. Itharĩkĩra rĩrĩ na gĩkĩro kinene nĩrĩonanĩtie ũrũmwe wa Kenya mũno makĩria harĩ ndũmĩrĩri cia kuonania ũrũmwe na kũmanĩrĩria iria ithiĩte na mbere na kũrekererio thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Ngĩribotera Kameme TV rĩa kwarĩtwo nĩ Maina wa Mwangi. Ni wira unarutirwo wira mwega muno ni urari muthenya wake hano ni urarutirwo wira mwega muno ni security agencies na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni augite tutikuguoyohio ithwe twita a Kenya tutigwekirwo guoya tutikuthingithio tutikuinainio na Kenya no iguthie na mbere na akauga andu mathie na mbere na mawira wao macokererie uria magire gukorwo magika no riu haha ri hena kiuria kinene muno wathoma ngathĩti na Daily Nation ukona atiriri muiretu ucio umwe uria maikaraga na gitoi giki kimwe itaga Al-Shabaab bride. Al-Shabaab kuga Al-Shabaab bride ogiuga tu kiugo Al-Shabaab thĩinĩ wa Kenya ithuothe nĩ tukoragwo tumenyete ũndũ ũcio ndũrĩrĩkĩrĩra wega niki kiratũma atĩ mũndũ no one mũndũ ũngĩ agĩkuruhania na gĩkundi kĩreganĩtwo nakĩo gĩkundi gĩa itoi no andũ matigũthiĩ kwĩra thigari break yo iha niki kiratũma hena trust ĩtarĩ hothĩ gatagatĩ ga Kenya ka a Kenya na thigari kana guoya ũũ atĩ ndũngĩhota gũthiĩ kwĩra mũthigari thĩna we ũrawona ũguo na maitho maku ũhoro wĩgiĩ nyumba 10 ndaigua wagwetwo thĩinĩ wa studio haha naguo wathire atĩa ũndũ ũcio nĩ tũwĩnyitagĩrĩra na nĩtuoyagĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire reke twaranĩrie rũcinĩ rũrũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 1 2 5 kana 6 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 3 5 mũgwanja 8 8 mũgwanja 6 6 usalama unaanza na mimi reke tumenye atĩrĩrĩ niki kĩngĩtũma hakorwo atĩ ha hena neighborhood hena itoi ciraikara thĩinĩ wa neighborhood iyo hena gitoi kimwe kire live ni arauga thĩinĩ wa WhatsApp group ni andikite hau Al-Shabaab bride no hatire mundu ungithie kwira thigari ni relationship gatagati ga a Kenya na thigari etari hoi kana no kumairiria maundu mwathi ni meciria makwa ni utuikane muno ni kumairia maundu i maundu tugaikara ona tuona maundu tukamoera easily
no nä ndä rathumbå må no na å horo å cio andå arä a marä ngurubu-inä yo tondå he maå ndå maingä tuonaga ona itå ra-inä ta rä u må thenya å mwe ngä kinya må ciä ndä ronire må ndå aikarä te kwa my neighbor kä rä a ihiga-inä hau ngäti-inä na aikarä te nja na nä thaa igä rä na nuthu cia å tukå na niä mwenyewe ndä rathiä kå må ria arangirä ra ndä racokia ngari ndä rathiä nginya gate ya security kå meta moke nä getha magä ke atä makä må rie tondå ndå kwenda kå ingä ra må ndå na ndå ramenya no korwo eterä u me ngari akorwo na må cinga tå gä coka arakorwo nä eka atä nä athiä I think å rä a gwä kä te nä aingä aitå unless tuone kä å ndå kä ritå ta gä kä rä tå tikorwo twä na ngoro ya kwenda kå menya maå ndå marä a marahappen around us no ndä rakwä ra å ndå å cio å ramakia må no tondå angĩkorwo nĩ ma in the group areita Al-Shabaab Al-Shabaab bride ona nĩ Al-Shabaab anything ngarigwo mũno andũ acio mararĩ group-inĩ yo rĩ nĩ hinya mũno gwĩciria ũrĩa mareciragia tondũ among them no mũhaka gũkorwo kwĩ mũndũ ũmwe wĩna mũthigari ona mũrũ wa nyina mwarĩ wa nyina somebody agĩthiĩ kwĩra he mũndũ ha ũreĩta kĩ ũreĩta rĩtwa tondũ ũguo ũiga nĩ ma ũngĩgua mũndũ ũragweta Al-Shabaab na ekuruhania na in any way ndũngĩmĩ take lightly kana nĩkĩ muntu ĩtondũ rĩu no wĩciria mũndũ akuma na haha agĩthiĩ agĩkorwo na kĩ thĩna ũcio but I think hau he thĩna I don't know ndingĩhota gwĩciria ũrĩa mareciragia atĩ ona no ũkorwo mũndũ in your group ũreĩta ũguo na hatirĩ ũndũ ũreka nĩ ngwĩciria na gweta na gĩthũngũ kĩndũ kĩmwe gĩtagwo assumption ndĩteithagia ona hanini no ngĩassume maũndũ macokaga magoka mengahĩha thĩna wothe nĩ hekwenda hagĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo counseling andũ aingĩ thaĩkĩ no gũtũraria bona mbũrũ maingĩra akorwo nĩ WhatsApp group ta ĩyo kana akorwo nĩ mũndũ ta ũcio hĩndĩ ekwaria mũndũ kũrĩ andũ makinyire handũ makĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo confidentiality yao wenyewe atĩ mũndũ ũyũ ona angĩrũmwo nĩ thuya ndarenda kwĩra nginya neighbor na nĩ kawaida nginya na mĩciĩ mĩtũ nete kwĩna mĩcingo na ũguo mũtumia na mũthuri na mararwo ũtukũ rĩngĩ mũthuri nĩ ahũrwo nĩ mũtumia wake no ndangĩaria rĩngĩ nĩ mũtumia nĩ ahũrwo nĩ mũthuri wake ndangĩaria rĩu kĩũndũ kĩu gĩthiĩte gĩkũrĩte gĩgoka thĩinĩ kũrĩ andũ aya twĩnao na gĩoka gĩkũrĩte gĩthemba kĩu ĩgatũma nginya mũndũ rĩngĩ nĩ egũikara mũirĩtu ũcio nĩ egũikara na mũndũ ũrĩa rĩngĩ nĩ arasiumu mũndũ ũmwe ũrĩa ndakamenyeke ndekwenda kwĩra neighbor ndakoragwo kĩigua kĩndũ kĩwonire gĩkĩrehe nginya gĩthĩna kĩa mũndũ etagwo mũtumia warutaga wĩra gũkũ kĩrĩa kwa mũtumia warutaga gũkũ kwa media marĩ na Kĩmani ũkona mũndũ nĩaraikara na mũndũ ndarenda kũmumbũra maikarĩte nake ũguo Marive kĩũndũ kĩu nĩ kĩũndũ kĩmwe andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩ mathomithĩtio mamenye atĩrĩrĩ hĩndĩ mũikarĩte na mũndũ hau we nĩwe kipa wake na nĩkĩo ndakenire Uhuru akiuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũrĩa maikaranĩtie na mũndũ ũcio othe magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyitwo othe mũndũ wothe ũrapenetrate mũndũ wothe ũra finance mũndũ ũrarĩ na gakuru kau reke makorwo makĩnyitwo no no njĩra twĩhota gũcenjia assumption ti njega okay by the way incidentally ndathiĩte kũruta wĩra Khartoum na ndarutaga project ya youth Khartoum Sudan na kwarĩ very interesting tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndathire mũthenya wa mbere gũkĩambĩrĩria kwario makĩaria Kĩarabu rĩu makiuga you know this project Al-Shabaab niĩ kũigua Al-Shabaab ndendaga kũingĩra rungu rwa metha ngĩmoria rĩu ningĩ kaĩ gwathiĩ atĩa mwakĩrehe ũhoro wa Al-Shabaab ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ rĩtwa Al-Shabaab actually nĩ the youth in Arabic koguo no ithuĩ as Kenyans of course ndamerire ithuĩ gũkũ tũngĩigua Kenya Al-Shabaab mũndũ ambaga kũgwa thĩ nĩguo coka wĩyũrie nĩ atĩa gwĩka atĩa kũrathiĩ na mbere but coming forward ngwĩciria he maũndũ nĩ tũkoragwo twĩna direction njega in terms of kĩndũ gĩgwĩtwo concept no ũhoro wa actualize concept iyo rĩngĩ nĩ tũrehagwo thĩna kũhakikisha maũndũ nĩ mathiĩ tũreka twarie kĩũndũ kĩa nyumba kumi nĩ ngugĩte o mbere crime is resolvagwo in Europe and the US nĩ andũ kũheana information 90%. Somebody came to the police station akiuga ehe kundu guku ni ndirona mundu suspicious yohana ni ndironire vani teria muracaria maundu ma githemba ta kiu concept ikiriho nyumba kumi no riu tuikaraga ati security starts with me and you no ni hagiriru ni gukorwo hena proactive measures tondu ni mwatwira oguo ri na ni muwi kuma tene thigari na raia
nĩ twarehanĩire thĩna koguo kũrehe relationship ũroiga bwana Mbũrũ back no mũhaka hakorwo hena maũndũ megwĩkwo ta rĩu he kĩndũ gĩtagwo first responders andũ arĩa hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na attack ta ĩyo andũ arĩa makoragwo me hau andũ arĩa mangĩ respond first nĩ ũndũ wa security na ũndũ wa rescue nĩ tũtrainĩte waiters aitũ arĩa makoragwo mĩkawa-inĩ security officer tarĩ ũngĩona nyamũ ĩno ũrĩa ĩrathire rĩ maraikĩirio nguruneti na ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ somehow andũ aya marakuire 21 nĩ mangĩrarĩ mo ndĩraigua nguruneti ithatũ nĩ iraikirio and they were not exploded ũcio nĩ wĩra wa Ngai but having said that andũ aya maikirio nguruneti na thigari rĩ ici cia security rĩ they didn't know ũrĩa megwĩka next nĩ marakĩũrire was there a training ya kwĩrwo atĩrĩ mũngĩgakorwo na kĩndũ ta gĩkĩ kĩa mũthemba ta ũcio rĩ this is what you react first responders acio nĩ andũ very important tũtimatrainĩte tũtirĩ na program ya maũndũ macio mothe koguo niĩ no njĩre thirikari at all times mũmenye andũ mũmoe kana nĩ gĩcagi kana nĩ mĩkawa-inĩ kana nĩ kũrĩa kũngĩ kana nĩ supermarkets andũ acio makoka makarehwo training na makaequipwo he kaũndũ ngwendaga kuga by the way nĩ gũkoretwo kwĩna bill ya security officers mawashimeni ya tũkĩmetaga washimeni matrainwo kũhandwo firearms na maheo mũcinga ũrĩa wa rifle wa kũruta bullet ĩmwe ti AK47 tondũ korwo tarĩ mũndũ ũcio ũrarĩ harĩa security arorire na ararathũkia mũcinga rĩ maybe that would have alerted thigari iria irarĩ around na gwĩkwo kaũndũ koguo he tũmaũndũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka niĩ ndĩre blame by the way thiĩte airport maita merĩ na ũhoro ũcio ngaiga atĩrĩrĩ nĩ ngwandĩka in social media the first time ndarĩ haha mbere ngari ĩrĩa yarĩ mbere harĩa tũcekagwo ngari icekagwo mũthigari ũcio arorire ngari ĩyo ĩ mbere akiona mũndũ ũcio ena tag ya airport wenda ukafanya kazi so casually ndacoka ngaririkana atĩ TV-inĩ nĩ ndonete one of the employees watũmire ndege ĩripuke kũrĩa igũrũ andũ 249 arĩ employee no nĩ ahotire gũ sneak in tondũ nĩ employee erirwo Peter akĩingĩra ndege ĩkĩ explode rĩu ũyũ nĩ mũndũ werwo ũguo the other day ndĩrakuĩte ka my granddaughter mũthigari aroiga atĩrĩrĩ nyinyi wengine tokeni huyu mtoto abaki hapo ukarigwa atĩrĩ mũthigari ũyũ nĩ aramenya ũrĩa areka nĩ aramenya mwana ũcio no korwo ndĩmuohete na bomu ndĩrenda akinya kũrĩa ripuke so reke tũtige gũtuĩka casio na nĩ nyonete ũguo after Westgate security systems cia kũingĩra mall na installations ciarĩ very tight these days we Peter we Peter kũmaĩrĩria koguo reke tũrore maũndũ macio reke nyambe kamũira tũkĩte hau tondũ ĩyo nĩ point important mũno ya ũrĩa tũkoragwo twĩ reactive no nĩ ngwenda discuss ũrĩa tũngĩ improve rĩrĩ hau auga atĩrĩrĩ bwana Kariuki atĩ kuma tene mũthigari na raia hatirĩ handũ tũtiguanaga kuma tene nĩ ũkuona ta tũkoragwo na guoya ũũ atĩ mwathi we ona wonete ũndũ ũrona ũndũ ũyũ wahota kũrehe thĩna baadaye no nĩ ũretigĩra gũthiĩ kwĩra mũthigari tondũ nake mũthigari ahota gũkũria in fact kũrarĩ na kĩrĩa kũrarĩ na stories thĩinĩ wa social media atĩ andũ amwe arĩa mararĩ kũrĩa thĩinĩ victims nĩ maranyitĩtwo nĩ thigari nĩ kũranyitĩtwo igana na nĩ njũĩ kamwana kamwe karanyitĩtwo no nĩ maracokire mararekererio baadaye waigua ũguo rĩ ũkona social media yambũrũrũke koria mũranyita andũ tondũ relationship itũ na thigari ndĩrĩ yakorwo njega tũngĩ improve atĩa relationship ĩyo mwana nĩ njuge atĩrĩrĩ nĩ ma relationship ya andũ na borithi nĩ very poor na ĩkosagwo nĩ maũndũ merĩ one tene thigari ciarĩ police force koguo borithi tioĩkaine gũka kwaria nawe cioĩkaine gũka with a lot of force ciĩke atĩa ciũke cikũnyite cigũthumbũre tarĩu nĩ ũramenya ona even today imwana nyingĩ weekend nĩ ikorwo na thĩna mũingĩ mũno Fridays and Saturdays makorwo magĩtembea thĩ nĩ manyitagwo magaikio ngari for no reason whatsoever one mecini makwa mũborithi nĩ akwendwo abundithio wĩra wake gũcio nĩ mathomithagio na curriculum hii ĩrĩa yathomagio ya colonialist ya home guards niĩ mecini makwa matithomithagio ũhoro wa customer service tondũ Mbũrũ Chronicle imirire na nĩ njũĩ ũhoro ũcio wahota kumĩra hakorwo he mũndũ group-inĩ ũrathiĩte borithi ya nĩ gwĩtagwo mũcatha karori
I'll be surprised gutire mundu wathiete ku akiuga he mundu haoreta Al-Shabaab na cio thigari iki no. Borithi me habit ya ku dispise maundu aiko gutire kiundu kiramenyeka ni gigwikika. And it's a dangerous thing. Ndungithie actually ikinyite handu ndungithie borithi umaririe ati ndreciria undu no hoteke undu muna. They dismiss you. Either they may busy kana the material na whatever. Na hena example ya gukoragwo turaro ata as a force as opposed to service. Na ivasha ndinyititwo rimwe gerwa ati ni gutwara ngari 104 kilometers per hour. Na no mekorwo 104. Ndanyitwo ngitwo ndathie Gilgil police station ire. Ngiuga manyandikire ki charge sheet. No me andu ingi ni ku negotiate nao. Muthigari akiamba guthitoka. Ngiwe hinyandikira charge sheet ni ngoka igoti-ini. Na ngithie kuria ndathiaga. Ndacoka the following day ri ngiciagire kuo njenjerio muthenya tondu maragire kuhe muthenya ndendaga and I was traveling out of the country. Makia kuhe muthenya njokete. Ndathie ri makija gutingihoteka. No ngimera riu imunene wanyu eko. Ndoka akiumia. But by chance or by the grace of God I korwa akija by the no oria OCS. Ngithie hariwe. Ngimera boss ni ndanyitirwo ira na karakara uguo. Ndenda unjenjerie muthenya wa gwika atia wa gwika igoti. Indi ndoka guthie na Ivasha igoti. Na Ivasha. Ajitire office. Akija I have never seen that. Mundu rajira na gucenjerio muthenya andu makoma makinegotiate. What the point I'm making is tutikoragwo tukima treat tado magituhe service. The police service to matrita at a police force niturikania atiriri there is a need ogwo muthuri aroiga over and above uri aroiga thigari ithomithio on customer service. Ke kamwira toketa kuriwe icaga kiwana reke twambe twethi muntu ne ndamenderwo na twina mundu uratuhurira thimu thina mbere na gutuhurira thimu icio kibugo mugwanja nya kibugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatũ kana mugwanja kana kibugo mugwanja ithatũ ithano mugwanja inyanya mugwanja ithathatũ turarĩria ihinda rĩrĩ uhoro wĩgie go improve relationship ya thigari na raia. Kameme TV, hello. Ndongwa burko anati. Utiri na uru na hanini uhoro waku? Utiri na uru dike uko na ikuru. Na ndra kwera muthu wikirite thutie mwethaka muno. Thengio muno John Bennett. Adona tageithire mwathi hau. Ndageithika. Atongoria cio mwena oni andu abata muno. Alafu wiki atiriri John Bennett. Tabohora horie mute TV yaku. Ona ndauma nja nyuma handu mukawa-ini. Okay, sawa. Gukire acha baci. Aya. Ukonda gutwira atia rucini ruru. Undu uria ni ngienda kuga ati njuge ati andu ni matigage gwitigira thigari. Ni makoragwo maingiranite hamwe nao. Na nigetha wira ukahutha. Tariu na njoke njuge tariu no uria andu metigagira thigari matiota kumera maundu maria marahandika maundu kana makamera kwina andu matari andu ageni. Na nyumba 10 wa mbere ni heo hinya muno na maheo hinya munene muno tondu nyumba 10 kona ku ito icio cirariri. Ndu onaga wega ati ito ikimo kirari handu gikomborete nyumba. Koro nyumba 10 ni hetwo hoti na hinyari. No ni girahotete kuruta wira mwega. Na security ko wa mbere ari mararangira manyumba ta macio uguo makaheo ono kono makaheo indo cia kumagitira. Ona kungihoteka matwaro training nigetha mahote kugitira maundu ta macio uguo na mathomithio wega githomo kia iguru ri. No mahote kuruta wira mwega na wira mutheru. No ikorwo ndu mwaburu korwo ni mundu ina mucinga nawe ndu ina kindu ri. No na ndungihota undu ona makungihoteka maheo tu micinga uguo ri. No kuhotekane no maundu no makorwo memega muno. No makorwo matari kindu riu hau atire wira urarutika mwega. Na ndugu mwaburu wakirikia ndugu ukiore chabashira no haha na kifo kirari. Thank you John Bennett ni kugera na ikuru no tinde wega muno gena muthenya wina umithio. Aya reke tuwe thimu ingi. Kameme TV, hello. Hello Kameme TV. Oro waku? Mwega bio. Wita gwate no ratuhurira kuma ko? Oje tawo Jeffrey Kuria kuma githoria 44 haha cifu. Thank you Kuria ni gutuhurira thimu. Edi. Ukwenda gutwira atia rucini ruru? Reke njuge nderetira mwena muthenya wa muthi ni njega muno. Asante. Na njuge reke tuga tutaragia ri. Kuringana na irora ni borithi muthenya wa ira na iyo ri. Andu acio tugoko tukimacokeria ngatho. Andu acio marutite wira munene muno. Na wira wa gitio. Ni wa mbere ngamba kurutira mundu wothe uyu ni mundu handu hothe angikorwo arugamagirira. Ngamba kumurutira ngobia. Ni wira uria munene wa marutaga. Utuko na muthenya. Niguo.
Tondũ tũngĩra kũrora ũrĩa gwathiĩte na hau gabere na ũrĩa kũrahapenia mũthenya wa ira na ira rĩ. Reke tuge andũ acio nĩ marekire wĩra ũmwe mũnene mũno. Na kũrespose na ihenya mũno na kũringana ũrĩa mahũrirwo thimũ makĩrora kũhana rĩ. Reke tuge nĩ marageririe. Niĩ koguo ndũrĩ ngiuga rĩ. Nĩ Ngai wathana ũhoreri ao tũramarathimĩte harĩa hothe marĩ. Na arathime family ciao. Thengio mũno Kuria na ũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Ũndũ mũmwe no ngĩhetũke na andũ arĩ kana reke hũra ithaa rĩa thaa ithatũ ũguo hau ũguo nĩ ũkũhĩtũka na andũ arĩa othe ũkwenda. Haya, ngetuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello, Kameme TV. Ũhoro waku? Mũndũ na nini? Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Nĩ Charles Wanyoike wa Kĩmani. Charles Wanyoike. Kĩmani nĩ shabiki number 1 kuma kũrĩa Sabasaba Kigumo. Asante sana, na tũgacokia ngatho mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ. Thengio mũno. Ndũmwambo nyambe gũcokeria ngatho gatai kau nĩ kega mũno na waima studio ũndehere. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ. Thengio Ngereire Icaka number 1 ũcio marutaga wĩra na majority leader wa Mũrang'a kũrĩa thĩinĩ wa Assembly ya Mũrang'a. Kwega mũno ndagĩithĩka. Mwathi wĩ mwega ibuku rĩaku nĩ ndĩonete nĩ mega mũno ndĩragũrire. Ndagĩithĩka. Oh, very good. Thank you. Na mũgeni ũcio ũngĩ ũngeithĩrie mũno. Etagwo Kariũki wa Tharĩki. Direct to the direct point. Asante. Ũndũ wa mbere rĩ. Niĩ no njuge tutigage gũcoka gũtheremia mbica njũru rĩrĩa ngero nyingĩ ngero ciahanĩka. Ũhoro wama. Acio no maratheremia mbica icio njũru rĩ. Ingiuga mwerũ ikinya tondũ thirikari ĩna guoko kũraihu wa kũhota kũmakinyĩra. Njokerie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũcio mararutire. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ. Andũ aya megũikara harĩa gate-inĩ rĩ. Gocibakare wa soldiers rĩ. Kama tangĩgetwarwo gaturĩ-inĩ kanini tu narĩ mũndũ akamenyaga. Ta rĩu ona mũndũ ũngĩmũria nguruneti ndangĩkwĩra hana atĩa. Nĩ ndĩna harĩa ngĩingĩra TRM ira mũthenya wa ira kũhingũrwo mbuti ũguo mahingũra mbuti maracema maranjĩra ngari nĩ njega ingĩra thĩinĩ ndĩraigua tha mũno. Tondũ indo iria cikoragwo rĩngĩ ci ngari-inĩ thĩinĩ no kũrĩ na indo kũrĩa ngari-inĩ thĩinĩ no kũrikwa kũrĩa thĩinĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ haha andũ marathiĩ maoko rĩ kuma building rĩ. Nĩ njojorie thirikari ĩgerie gũkinya ikinya rĩngĩ. Tondũ kwĩna mĩtari nĩ ngwĩciria gehoka wega biũ thĩinĩ no gũkorwo kwĩna mĩkora yarĩ kũu ĩgakorwo nĩ rera aya ũkai tondũ ndigwĩciria ũrĩa mĩkora ĩngĩmire na kũiyũke ĩingĩrĩte andũ ĩbamire andũ kũu building. Ngona ta kwĩna andũ marĩ kũu thĩinĩ mameraga ũkai rĩu ihinda nĩ rĩrĩ ingĩrai. Na rĩrĩa andũ aya mabamirwo tondũ tuonire andũ anarĩ. Koguo nĩ kuonania kwĩna andũ kũrĩa igũrũ maimire hamwe na andũ aya maimire ta raia a marerwo 700. Ti ũkorwo nĩ kũũrio thirikari no ĩgerie mũno egetha tari andũ makirescue magekĩrwo ngari ya jeshi magatwarwo kwa jeshi kũrĩa thĩinĩ andũ magathiĩ makambia kũrio ũyũ nĩ ũmũĩ ona andũ no mage kũmenyana marĩ othe no ta obici no morio obici fulani iria irarĩ kũu rĩ andũ aya me haha rekei twethe andũ arĩa rĩngĩ tondũ mĩkora nĩ yũragĩra o kũu thĩinĩ gatagatĩ ĩkoranĩria hamwe na andũ acio maratuĩka rescued. Ũcio handũ hau wĩra Iyo ina point njega muno na nĩ thengio muno Charles nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ gĩa na mũthenya mwega muno na ngakena muno Kameme tũre Niveria gavana moja iria Mũrang'a. Aya nĩ thengio muno nĩ gũtũgeithia gavana asante sana. Charles nĩ arameki point njega muno no kamwĩra tũkinyĩte he point ya Charles Icagaki 1 uma na point. Ngwenda kũgweta njuge thĩinĩ wa borithi rĩ he kaũndũ kamwe gatũrĩte gatũma raia yage kũgĩa na confidence nao. Ũgathiĩ ũkane information mũthigari immediately mũthigari ũcio tuge gũthia gũthitanga mwathi kana nĩ mwathi ngwenda kũnenehora kana ngwenda kũnenehora Kariũki immediately gĩrĩkia kwehera hau mũborithi ũcio agakora mwathi akamwĩra na Icagaki ekũrehete ndeto ciaku kuona na immediately ngajia kũbuatwo rĩu ningĩ nĩguo nĩ mũndũ ũrĩa gũthita kũmũthitanga. So at the end of the day wĩra ũcio ũgakorwo ũkĩritũha. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũgweta ũkorwo wĩna thĩna mũnene na borithi rĩngĩ mũthigari ona no akorwo mũnini harĩa akorwo rĩngĩ nĩ constable na rĩngĩ ũcio ũrĩa wĩ harĩa to inspector Daikeo immediately ona constable no akorwo ena ka information agithĩ gũkora mũnene wake nĩ ũkũmwandora kamũndũ don't give that is irrelevant to me wĩra kũndũ kũna. So at the end of the day moraro wa mũthigari ũcio ũgathira. So niĩ no njuge ta rĩu solution nĩ ĩgĩra kũneana nĩ atĩ andũ aingĩ tondũ makorwo mena guoya wa borithi tũkĩgeria build the confidence reke thigari tuko tũgĩikara hĩndĩ ciothe tukagĩa na social tukagĩa na mĩcemanio mĩingĩ mũno tukagĩa na interaction akorwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa mũthigari nĩ atige gũka kĩrĩmwe na mĩcinga nĩ ũkĩ kahora tũgaikara tũkanjia gũchat wega kahora nĩ kũgeta information nyingĩ mũno kuma kũrĩ ithuĩ gũkĩra hĩndĩ ciothe ũkagĩa rũgamĩte. Ĩrĩa ingĩenda kũgweta nĩ atĩ kwĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa mathukuru kwĩna channels ingĩtũmĩrwo nyingĩ mũno nginya na cia gũkinyia report to nginya na nyumba kumi ĩrĩ one of the part of it. Ndenda kũgweta nĩ kuona thukuru aciari no mũhote kũgĩa na confidence mere teacher wa thukuru na information no kinya borithi Dariki. Yeah, that is true. By the way,
tari horo wa Westgate tuti twakorwo tukimenya actually ni andu aigana mari ku ito icio tondu ni kuri mathire oguo mweshimwe oiga na njira iyo no ino ni rari na bit of improvement tondu kuringana uria ndiraiguire mundu wothe uroimire building iyo aratwarirwo University of Nairobi halls of residence marahundwo hau mara processwo koguo ndiwe kana processing iyo irari ya muthemba uriku but at least ni harari na attempt oguo Charles yoiga ni harari na attempt ya gwika atia kunyita andu acio na kuma screen niguo mamenyekane uria mahana so to that extent ni twagirwo ni gukorwo tugicokia ngatho no tugithie kundu kungiri he kiuria ndikani ukuria mundu atwikaga Al-Shabaab niki na niki gitumaga uhoro ucio hane na ni ngwaritie uhoro wa compensation tondu right now turaria uhoro wa andu aria makuite pole sana kuri ange aingi me thibitari-ini ni ndari involved as a consultant na economic rehabilitation ya bomb blast ya 1998 na andu acio ni makorwo makienda a lot of assistance post the after kiundu kiu kuhanaga aingi mena trauma nyingi muno na ni magirwo ni gukorwo makirorwo angi economic rehabilitation ni marenda riu gwikaga kaundu kangi ta bomb blast ya 1998 a lot of people actually became blind makiura maitho na angi actually undu wa makirie muno ni ati aingi ni aria morire matu ni undu wa 1998 in fact disability cia kura matu ciari nyingi gukira ene atha koguo andu acio ri mundu urekaga kaundu na kaundu karia kangi ni kwagirire njugi atiriri njugire terrorism ni global ti undu wa Kenya koguo maundu mothe na responsibilities icio the ciagirwo ni kuoyo niki ni thi yothe haya he undu umwe US government yekire mbeca iria ciothe cianyitirwo through Al-Qaeda ni mundu ogtagwo Osama bin Laden ciekirirwo account imwe na account iyo ni yagirirwo ni gukorwo compensate na ni mbeca nyingi there are billions of US dollars account iyo ni yagirirwo ni gukorwo ikirutwo mbeca ni undu wa maundu maria ma terrorism igakorwo igiteithia andu acio tondu andu acio ri they are victims ndungiuga ati tondu wewe US government ati nduri na responsibility kana the world for that matter mbeca icio ni ciagire kuma na ni ciagirwo ni kuma tondu ni manyitire mbeca nyingi andu acio most of the Kenyans since 1998 matuire mariraga compensation riu ni tuona these are the terrorism na njugire yo kuma tene ithu rutire na problem na terrorism we don't fight Americans tutihuranaga na Israelis tutire Palestinians na one clarification andu matikoigia ati ya terrorist ni ithiramu kana ni shumari ni andu ona matari dini tondu korwo me dini ire matingihura two Muslims na ithe matirakuire Somalis by the way na niyo maramarathire koguo mundu tutikage na phobia ya kwenda guthondeka ati ni tukwambiriria kurehera andu ithiramu kana shumari wamwitate gicungwa kana wamucatha gicunge ni mugikuyu iniwe yeah for that matter Muslim religion is a peaceful religion. That is true. Yeah. Koguo ru turore maundu macio na njira nyingi. He undu uratinda ukigwetwo na ona ira ni turari na discussion ino. Na ni ndiramenya he undu ni kugite he bill we bunge ya kugeria kuona uria andu aya makoragwo me guards magirire ni hinda ni kinyu mwathi ria kwanjia gwiciria uria security guards na private security companies ciagirire guthingiririo citraini security guards ao o ati no metekerio ku handle weapons kana no metekerio ku heo matharaita. Unfortunately hindi ciothe andu kana nawe maisha-ini maku uge make decision long term ni undu wa thina short term u make a wrong decision tondu andu acio uraigua security guards ni undu wa mbeca iria marihagwo ti andu na makoo mari athomu ti andu makoo mathiite macukuru and undu ucio wa security ndukoragwo woeirwo wi kiundu kinene in terms of on a budget cia andu na mathondeka budget which means utota ku react ni undu wa maundu maria mekika tuheane mishinga milioni ciganona icoke korwo niwe gwika atia iguturia so that in future tuka regret nie ngiuria gutikagie mundu ugutengera guthie kuga ati no makamayo mishinga tondu ona mena mishinga yo ri kurai na car bomb the first reaction yake to ni andu eri ni gwika atia ni kura
no mateithie in a way no gwenda undu ucio wicirio ni njiguite horo ucio na muno ukigwetwo but urikane taruo na guku Turukana na Samburu kireko kwina thina muingi muno ni andu metagwo home guards to mahairwo mishinga nigetha usalama ukorwo ki we andu-ini mishinga ĩyo nĩyo ĩtũmĩragwo kũraga andũ magĩthiĩ kũiya ng'ombe na whatever nĩ ũroni how irresponsible we are mũndũ gwĩtwo Mbogo mũndũ warũgamĩte na gũtuĩka mũmbunge wa Kenya akiumĩra mũcinga in public ũtetĩkĩrĩtio gũkorwo na mũndũ which means for show off exactly ni show off na macio nimo meciria meke atia tukoragwo namo wakora mundu aikara Kawagware one single room it is a security guard na ni ramuhe power ya mushinga ni kindu gicirithio muno I know andu ta Uganda andu moigaga security guard yothe ni mari mishinga no atirire mwathire kegurie tondu wauga tutika make a long term decision for us because of a short term problem thina uyu wa itoire uyu ti thina short term ti hindi wahanika ihinda riri ni thina tukoretwo twina guo gwa kahinda kuma 98 nginyagia riu no turorete miaka 20 kuma hindi ria mathina maya manjiririe ni ta miaka 21 riu turorete kuma hindi ria mathina maya tukoretwo twina so it is a long term problem tukoretwo twina David short term atiriri to meshia maitu ni short term hindi ya 98 ya happenire ri meri tatu ine tano ri kiu nikio kiundu kiria kiari you know after that tugikatia tukihwa tugaikara uguo ko imiro ndungi riu twacokire gukirio niki ni Garissa na tukirigirigirigire wa oro gathira you know what I mean tondu hindo na unarika no kwajirio uhoro ucio wa ati security guards ni mairo kona meshiga no that no immediate after 6 months ri urucio tugitigana nikyo ndawita short term ngeciria thina wa Kenya ri tukona mezi nturiganagirwo na ihenya muno kauru ka happen ate ndeke no guturanywa sai haha tukiuma haru ona tukinya haja tukurikana tukunywa sai mentality itu ni cenjetie muno na kile kina bata muno ni kindu gitagwo transformation of minds tobe tume hare ukoro message maria mathutha muno tuke message ma gutransform tukiuga twega kaundu ri tweka kaundu twambete gwathuthuria wega muno policy igatuika ni gutuika implemented ni nda guthuthuria ni ndenda kunyita mwathimba njuge tungethie ku make decision na kaundu kanini ati kaundu karo gatwaje kuhanyuka iguru tweka mandu mengi muno ndeka muico mithinge gituika ni kuingira Kenya na ingihe muno kinya kwi security guards we are creating a problem rather than solving a problem. Now create a problem na idumesia maito to daikate no go ata kona gona example yes ado atokimeta aismo wata kona muhesimu mo gethi handu talito muthenya wi he modroni one of the excellency ayana ne governor urona we mwenye ona kerathie na ne governor mugima musinga wake wikirete muhuko Taidathi radio kedeka gogo kiritoka gothe na mundu ucio ndia wikirite muhuko wa igoti ri ungitokura meciria make haria mariri me thutha kunene muno no ni undu wa mbia ukonera ndio maundu mothe hota kona tunginya bodyguard ta 10 ukarigo mundu ucio ndio bodyguard icio 10 mathiruke nake na we mwenye nginya na meciria make ndamenyete reka so hena githina kinene muno tutangicenji Okay, ngwiciria uhoro wa mishinga na control ya mishinga ri ni debate nene muno. In fact right now tukeria US okoro hena debate area nene right now ni ya gun control, mishinga control ya mishinga. Tondu mishinga yo niyo irahuthirwo kuraga ciana cukuru na maundu maria mangi. That is very true. On the other hand, ungirora reke turore on the other side. One, tariu mishinga yo Uganda na I think even Tanzania ri ti mushinga ati andu ma license what security officers makorome na mishinga he kindu kimwe very critical kukia mishinga ni mushinga wa muthemba uhana ati that is very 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 critical mishinga area ina andu Uganda to ndikimona security mushinga ucio igana oguo ti mushinga ungihitha ni kimushinga kinene. Secondly, mushinga ucio ni njugugite ni single shot tiate hingurire parara they don't matiago AK47 matiago G3 maheagwo kiria kiari kiraihu gia single bullet
na koguo ri mundu ucio ona na mucinga ucio ndangihota kuhuthira na njira ni restricted to a certain extent. Thirdly ri tukiyuria atiriri anyway oguo mweshimiwa kugite ri thigari icio ri ina micinga ni micinga igana ihuthagirwo from police stations nä mä kora makomborete haya nä mä cinga igana andå arä a maraicensätwo magakorwo mena mä cinga makarehe so ngwĩciria hena a lot of debate at the end of the day ona tauguo iga kunda kundu Turkana makorwo na AK47 not single shot koguo nä twagĩrĩirwo nä kũrora what do we do koguo nä twagĩrĩirwo nä gũkorwo tũkĩrora maũndũ macio na njĩra nene gũkĩra ũguo gũkĩra discussion ya ndagĩka ithano ugo horo twanjĩrĩrie nawe nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie. Thengio muno mwirori wa Kameme TV ngwĩciria debate yo twamĩarĩrĩria nĩ yagũkinyia handũ wambĩrĩria kwĩyũria we mwenyewe what is your responsibility kana nĩwe civilian kana nĩwe mũborithi kana nĩkĩ na reke twambĩrĩrie hingo ciothe ũkĩheana information ndũkambĩrĩrie kwĩyũria kana information ĩyo wambĩrĩrie we mwenyewe kũmĩcunga wĩra wa gũcunga information ti waku he borithi information borithi nĩo mekũmenya ũrĩa megwĩka nayo no nduke restrict uge ati haya mundu uyu ni suspicious akati suspicious agane suspicious akahana ati no heana borithi no horo ucio wike ati uthi tucoke tu address maundu ma poverty tondu nayo poverty ni ra contribute ni andu a kujoina Al-Shabaab maheagwo mbeca na makerirwo mbeca koguo youth itu ni tucarie programs cia gwika ati cia kuma engage niguo tigakorwo twina thina. Asante sana mwirori wa Kameme wa mbere ndagucokeria ngatho ni gwikara Kameme-ini reke tukorwo tunyitanĩire Kameme-ini twĩka maũndũ marĩa mothe magĩrĩire magũkũria na njuge information is power no nĩ ĩrĩa korwo constructive not destructive information ĩrĩa tũkwaria ũhoro wa gũcigeria transform Kenya nĩ niĩ nawe harĩa ũrĩ tũnyitanĩre tũteithanie na nĩguo country ĩno itũ ĩgũkũra na mbere na nĩ gũgĩa na ihinda rĩa gũkinyanĩra tũkorwo tũkĩona maũndũ marĩa magĩrĩire thĩinĩ wa thĩ. Thank you. Asante sana. Njokerio rĩngĩ ũcokeria ngatho mũno andũ a security Kenya borithi congratulations uguo murekire andũ a Red Cross ndagĩka 15 mũrarĩ ho gũteithia ũhoro ũcio thirikari statement ĩrĩa mũraheanire it was so organized AG no raheanire CS the president ũkonania nĩ mahena mũbango. Thengiũ mũno mathibitarĩ nĩ kwĩrutĩra thengiũ mũno andũ othe arĩa marathire kũruta thakame ũguo nĩguo wakaga bũrũri ĩyo nĩyo ĩtagwo patriotism. Ngai witũ ũrĩa wĩ muoyo atũteithie nĩgetha ũndũ ũcio tũ translate maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe tũreka nĩ tũtige wano wa kovatĩka bara-inĩ kovalap bara-inĩ kũrumana our neighbors kwaga kũruta ũhoro. Ngai atũrathime twanjie kũgĩa na patriotism ĩyo. Thank you muno nĩ ũndũ wanyu gũkorwo mũrokete rũcinĩ twaranirie. Asante sana bwana Mwathi Icagaki wano geithie muno andũ kũrĩa Icagaki mũrũrũ ũcio kanjĩta ndaci nĩ mũrainire ndaci ĩngĩ harĩa ndĩraigua mwakĩnjĩta mũthenya wa ndaci rĩu ũndũ ũcio your request proposal nĩ tũgũtwara kũrĩa bunge itũ nĩ tũgwĩta mũthenya wa ndaci ndũkamake ona Mwathi ndũroka hĩndĩ ya ndaci ndoka mũtakĩnjĩtaga hau nĩ twanyita.